aliyeniokoa ni Yesu, aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini, ndiye Bwana wangu. Atiriri nigwika undu ungi mweru naguo ugukunuka riu githe mutiriki umenya uria gwika niguo ningatema njira weru-ini ona kuo runguri-ini ndume kugie na njui. Ithe witu mwega na muigua tha uria wauga ndugukagwo, thengio ni tondu wa ciugo ciaku, thengio ni tondu wa gutucokaniriria, thengio ni tondu wa kwara metha, ni wega ni maundu mothe. Roho waku mutheru agie within our midst God, nigetha mwathani ututungatire toria ubangite, twakwirekereria tawara mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya, amen. Riu ni ihinda ria praise in worship. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kama unapenda Yesu sema haleluya. Amen. Hey. Mwathani arogocwo. Ni ihinda riega ria kugoca Ngai uyu, mwathani arogocwo. Tondu ni mwega ni atwarahurire tiguo. Atoya meho moya muoyo acoka atwigaho nigetha tumugoce ti undu ungi kumugoca tu. Mwathani arogocwo. Amen. Akondo na space tamba wiki ogwo nigetha uge space njega ya kugoca Ngai. Tumurogere tondu ni Ngai mwega, ni Ngai mwihokeku. Mwathani arogocwo. Haya makofi mazuri kwa Yesu. Chagwa na vigelegele kwa Yesu. Haya inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Chagwa na vigelegele kwa Yesu. Haya, haya, haya. Luka. Haya luka kidogo. Toka gokwela ne wega, toka gokwela ne wageleile. Toka gokwela ne wega, gokwela ne wageleile. Toka gokwela ne wega, toka gokwela ne wageleile. Toka gokwela ne wega, toka gokwela ne wageleile. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa we wa magegania. Wambara yo we wa magegania, wambara yo we wa magegania. Orogera we wa magegania, orogera we wa magegania. Hallelujah. Ugererio we wa magegania, ugererio we wa magegania. Ore inya we wa magegania, ore inya we wa magegania. Haya makofi mazuri kwa Yesu. Hallelujah. Udawadumo yade Ekoge agoderi Ego tuko Yoshine wogage keno. Hallelujah. Erigererio mao Dame turere ao Ikagere la dugai. Yadigu atomire Ine ate mahe Tado ne akuete Wale moji Eni era Ariade adigue Arigererio mao Dame turere ao Ikagere la dugai.
ya nyina iya kabe igererio maka eni atwe bonana eni era ando de abigue igererio mao ametulile ao oekagerera thutha-inĩ atware athingu na horerie Atega ciũire rĩmĩ ciao itarĩ thambagio kakĩmaigwe ona marathiretwo wĩra wao ĩrothaga ndume gathira andũ othe makarĩkenera Odigwana aiturere tambura yarekyakura anabiyode na tobode anakiro makeroera andayamiguna hore eniye itinena oye digunyo maiganu mehokeka wale malio dona odigue ale mado idiolo ama iya matagoidi eniye maoge wade wakolosia oye nagara eniye mesiria eniye tamanya eniye kolora kakeni mokia negeke ayaya eniye ayaya eniye eniye amotore wa beira mwada niye ayaya eniye ema goeda ayaya adi eniye digunyo maiganu anatoya tana waedikana bayo yairamo nekego daida nosiako sianyona nasioikajoria kayolo kagera ibaiteni Ikeriganĩrwo gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka haha wathirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega tomira yurure honie tamaria kwenga nangu nakanoe kawa wa mweliria sidani kwa mũtumia wa ndigwa idendo tomira yurure honie Nija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wa mwĩrire atĩ mũtumia wa ndigwa idendo tomira yurure honie Nija Samaria kwĩ ng'aragu na karũĩ kawa wa mwĩrire atĩ kwa mũtumia wa ndigwa Hallelujah. Hallelujah. Mwathani Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo Ngai wo tũraga muoyo Ngai wa mĩndĩ na mĩndĩ twakũgatha nĩ twagũkumia mwathani ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Karati na PCA mwathani ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ amũkĩra ngatho citũ Ngai nĩ wega nĩ ũndũ ũrĩa ũtũrutire gwitũ mĩciĩ-inĩ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩkĩo tũge kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩ ũyũ mwathani Ngai mwene hinya wothe tũrekere mehia maitũ
tutiekete ora twagirwo ni gwika mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ twĩkĩte meingi marĩa matagĩrĩire ona hanini mwathani ithe witũ tũiguĩre tha Ngai ithe witũ ithuĩ andũ ehia tũtherie na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ukamwathani ucemanie na ngoro citũ ukamwathani ithe witũ wa matu-inĩ ũtwarĩrie ukamwathani ithe witũ wa matu-inĩ tũteithie gũkũthikĩrĩria tũteithie gũkwathĩkĩra mwathani Ngai mwene hinya wothe twahoya mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ arĩa angĩ matahotete gũkinya thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ arĩa magĩkorwo marĩ njĩra-inĩ mwathani mahiũhie nĩkĩo tũgwatanĩre ningĩ mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa othe mekũruta kĩgongona gĩaku mwathani witũ ũrĩa ũgũtũhunjĩria ũrĩa ũratũtongoria arĩa maratũinĩra othe mwathani arĩa marĩka ũndũ o wothe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ĩtĩkĩra mwathani gũtũrathima ĩtĩkĩra mwathani gũtũtongoria ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha mwathani ithe witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ mwathani nĩ mĩciĩ itũ twaririkana aciari twaririkana ciana mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ arĩa marĩ mũciĩ-inĩ arĩa marĩ mathukuru-inĩ mwathani Ngai ithe witũ mahe wega waku umateithie mahinda marĩa ma gĩthomo mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mahinda marĩa makuhĩrĩirie kũhinga thukuru umagitĩre na guoko gwaku mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na rĩu mwathani kĩrĩa kĩbataranĩtie mwathani ithe witũ wa matu-inĩ kĩheane nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩa ciana citũ na rĩu teithia aciari mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ tuoka moko-inĩ maku mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtũtongorie makanitha-inĩ maitũ mwathani ithuĩ arĩa matũtongoragia in different districts mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ atongoria itũ twameiga moko-inĩ maku mwathani zoe kũmarathima na wega waku na nĩkenda matũreithie na nĩkenda mwana tũmenye njĩra ciaku mwathani ithe witũ tũkũmenye wega ona tũgwĩtĩkie rĩu mwathani ithe witũ wa matu-inĩ tweiga o moko-inĩ maku mwathani onaguo bũrũri witũ naguo twaũheana harĩ we mwathani tũkĩmũririkana the president arĩa othe makoragwo me hamwe nake ũtongoria-inĩ mwathani ũmahe wega waku umahe matũ ma gũkũthikĩrĩria mwathani witũ umahe wendo wa kwenda andũ aku mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ona kũmatongoria na njĩra ĩrĩa wonaga nĩyo njega rĩu tũhe wathĩki mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na nĩkĩo atuĩke maũndũ mothe tũkwĩnyihĩirie mwathani twenyihia harĩ we mahinda maya tũtongorie thĩinĩ wa service ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokio tũhonokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani Jesu arogocwo tukutendereza ĩyo nĩyo mũthĩ ĩratongoria nĩ ũndũ wa mwathani na rĩu nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kũigua choirs twambĩrĩrio nĩ kwaya ĩkĩgoca Ngai. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Tumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
lugha ya wanadamu na malaika, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Nijaposema kwa lugha ya wanadamu na malaika, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Hata nikiwa na mali ya kuwalisha maskini, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Hata nikiwa na mali ya kuwalisha maskini, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Hata nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Hata nikiwa na imani ya kuhamisha milima, kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Sifai mbele za Bwana kama sinao upendo mimi si kitu kabisa. Umetubariki na upendo. Riria kwaya iragicoka tutirari ho ithuothe no riria rukuinwo kainia kiongo. Bwana asifiwe. Ni rukaingiraga uguo kahora kahora. Thank you. Riu ni Elder Mrs. Moshe, alafu Eastern African Revival marumirire na maskwaya niwe kuringa.
Rĩtwa Jesũ nĩ rĩega mũno gũtirĩ rĩngĩ gũkũ thĩ guothe rĩngĩhota kũngenia ngoro ta rĩtwa rĩa Jesũ mũhonokia Jesũ nĩahonokirie Olĩ rĩrĩa ndarĩte Oko magerio-inĩ macaitani Jesũ akĩnjohora ndĩmuohe korokoro ya caitani kuga atĩrĩ onawe mũrata nĩ mĩnyororo ya gũkũrĩire nayo nĩ mĩnyororo ya mehia orĩhia rĩna ngathĩka yarĩo Jesũ nĩahonokirie Olĩ rĩrĩa ndarĩte Oko magerio-inĩ mau macaitani Jesũ akĩnjohora ndĩmuohe korokoro ya caitani Jesũ nĩwe ũtheri mũnene waraga gũkũ nduma-inĩ guothe Kai ũtarĩ na maitho nawe ũtheri waraga na ndũone Jesũ nĩahonokirie Olĩ rĩrĩa ndarĩte Oko magerio-inĩ mau macaitani Jesũ akĩnjohora ndĩmuohe korokoro ya caitani Amen, amen, amen. Ũthiũ ũkĩthuthuragia Jesũ akuohore korokoro-inĩ ya caitani. Eastern African Revival number 141 Kasamwendo tugathe mwathani. Nĩtũgũkũgoca we Jesũ gatũrũmeka Jesũ thakame yaku nĩtheragia ndakũgoca mwathani nĩagocwo nĩtũgũkũgoca Jesũ tũrũmeka Ngai thakame yaku nĩtheragia goca Jesũ gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce nĩkũnduta mũtoro-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũratae wakwa nĩtũgũkũgoca Jesũ gatũrũmeka Ngai Jesũ thakame yaku nĩtheragia
lakini nguvu zangu zaongezeka nikimuona Yesu msalabani. Nitakaza mwendo hadi mwisho, nitakaza mwendo hadi mwisho. Kaza mwendo, dada, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Kaza mwendo, dada, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Tunasafiri katika mawimbi ya michafuko, tunapitia katika mawimbi ya kuogofya, lakini ngumi hatuwezi kuzama. Meli yetu ndiye Bwana Yesu. Kwa hivyo kaza mwendo hadi mwisho. Kwa hivyo kaza mwendo hadi mwisho. Kaza dada, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Kaza mwendo, dada, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Malaika watungojea huko mbinguni, taji zetu nazo ziko tayari mbinguni. Lakini ukishindwa safarini, wewe kazi yako yote ni ya bure. Kwa hivyo kaza mwendo hadi mwisho. Kwa hivyo kaza mwendo hadi mwisho. Kaza mwendo, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Kaza mwendo, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Nasi tutaimba huko, tutasifu huko mbinguni, tukishinda majaribu ya ulimwengu. Tusipoteze tumaini letu. Yesu sasa yu karibu sana. Tukaze mwendo hadi mwisho. Tukaze mwendo hadi mwisho. Kaza mwendo, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Kaza mwendo, uvumilie hadi mwisho. Yesu yuaja. Endeleza Yesu anagediga. Yesu umuza aiwogu nasi zaneibaza omulokozi. Anurula aseyambo onyawa kizanyo. Yesu ankuma sayuza ela molejo Oruwasiwe kutendeleza Yesu. Yesu ni mwana wediga. Ulimsam aibu nasi sisa nevasa. Yesu mlokozi. Haleluya, haleluya, haleluya Bwana. Kanisa tukutendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Tumemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasema ya kwamba East African Revival onaletwa nire igete East African Revival Fellowship
nĩ ya Kenya, Uganda, Tanzania. Na todo tiguothe kwaragio lugha ya Kikuyu, lugha ya mama yoyote, nikio uraigua Eastern Africa Revival Fellowship maraina na maragathiriria Jesu na nyimbo cia Githweri ona Kiuganda. Tukutendeleza ni kusema Bwana asifiwe kwa Uganda. Nikio riu twauga tumwire nigetha tutikahingane mutikarigo andu he mokite kugathiriria Githweri. Tunashangilia Yesu, lakini ni vile uhusiano wa ushirika. Bwana asifiwe. Ni wega mumenye oguo na tugire mundu aigua shamirwa akaingira. Ndinamenya niki ona wagire kurugama tukikasa, lakini najua unakasa. Bwana asifiwe sana. Sasa ni maskwaya. Na yo tongoria rwimbo cigana cia ready. Nyimbo ithatu nigetha time tuthithie wega. Bwana Yesu asifiwe. Turugame na maguru nigetha tugoce Ngai. Tuni gutwika wega, ni guturathima. Atabiri na kuhora Haya makofi mazuri kwa Yesu. Chakwa na vigelegele kwa Yesu. Tikaraga jadere jadobe ya kwa jago enali moike toratomo mameso derenja eniye matumade na tani moike dediaga dedeine wala ogayaga dedeine wala okatanaga dedeine wala otadonewe otaga idalele negoso deleja kabachaita ila tamadani eniye keloa na mata itamelo makero matike kadadiaga dedeine wala ogayaga dedeine wala okatanaga dedeine wala otadonewe motoka ete sorala kanida negokena nagekena dedeine wala akeraide nenda sakiakaga ediye deajera ya madadiaga dedeine wala ayaga dedeine wala kenaga dedeine wala adonewe motoka yako aniende kwenda kayomenyaga aga monanewe aniende kwenda kayomenyaga Kenaga monanewe Odone kagawega na ukanyenda ikoshane ira chakwa ira dehaga Aimale nyuaga Uwa chakwa umba Chana nawe Amoya nangwa Newe waheira Wewe modenya ona utuko Eumenyagerera wega Maitho maku ne mabaraga Kayone inakoletu Nandike hota Bogosakeria Wega waku wadani Wadega koyotoma Wega mono na koigua Anye wagereire Wagereire mwadani Wagereire mwadani Kumenyerera watho wa Ngai Nekuo kumenyerera mwana uge Na irekanĩro cia mwathani Irekanĩra na Tiga ithirito na ramie Matinengerera ciarĩ cia ruo Nĩmaregire kĩrathimo Nĩ wanake Ruminike waga kwĩmenyerera No mũthenya
wakwenda gwĩtongoria gatiriama ya gwĩthimaĩ Ngoro yaku ona waga kwĩrigwo menyekana nĩguo mũtheru wa gũtaaragĩra nagero nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maikarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki nacio ĩgĩrĩire kĩrathi Roho Mũtheru nĩkĩawĩra atongoria nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka thĩinĩ ya kĩgetha Roho Mũtheru nĩkĩawĩra atongoria theru tũinũke mũciri mũgĩtũka thĩinĩ ya kĩgetha Tukutendeleza. Injili iendelee. Haleluya Bwana. Ni ihinda rĩa kukaribishwa tukuhe Elda Macharia. Mwathani agocwo kanitha tendereza Yesu muticokie wega amen njĩtagwo Macharia wa Gĩcũhĩ na Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ahonoketie mathaa maya mega rĩrĩ tũrĩ nyũmba ĩno ya Mwathani tũkĩgoca tũrĩ hamwe ndĩna gĩkeno ngĩmũrehera maanĩrĩra ma mũthenya wa ũmũthĩ na mbere nĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe mwĩheanĩte gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno na ngũrie na gĩtĩo ũhũgũkĩre ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka yes ũguo nĩ wega koguo mwĩanyite ũgeni mũno mũno thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Mwathani nĩgetha tũtungate na tũtungatĩrwo tũrĩ hamwe na tondũ nĩ njũĩ kwĩna ageni aingĩ nĩ ngũria akorwo rita rĩaku rĩa mbere tiga andũ a East African Revival tũngĩkorwo tũrĩ na mũgeni ũngĩ ũrĩ na kũu thutha ũkĩte rita rĩake rĩa mbere no ngũrie na gĩtĩo harĩa ũrĩ woe guoko na igũrũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni tũrĩ hamwe no tũkorwo twĩ na mũndũ twĩ na ũmwe hau asanti sana kwĩna ũngĩ harĩa ĩtĩkĩra kũrũgama o harĩa mũrĩ na tũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka nĩgetha tũthome tũrĩ hamwe ĩno ĩtagwo Karatina PCA Church na nĩ twendete ageni na tũkenda Ngai makĩria koguo no tũmũrie mũgokaga tũgathoma hamwe na inyuĩ na tũtungatĩrwo tũrĩ hamwe akorwo mũrĩ gũkũ gũikara mwĩtĩkĩre gũkaga tũgatungata tũrĩ hamwe na angĩkorwo mũrĩ gũkũ kwa ihinda inini tũmũtũme na ngeithi cia wendo wa Mwathani o kũrĩa mũtungataga asanteni sana tumahũrĩre rũhĩ na wageni othe a East African Revival metĩkĩre kũrũgama harĩa marĩ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩgetha ona ithuĩ tumuone aciothe tuwapigie makofi thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũka Ngai wa muoyo mũrathime na tondũ tumona iheo cianyu kũrĩ arĩa matauma kuo gĩthomo kĩu kĩngĩ koguo no ndĩmũrie na gĩtĩo ageni a East African Revival akorwo ndũnathoma na ithuĩ gĩthomo kĩu kĩngĩ ĩtĩkĩra kũrũgama tu nĩgetha tũkũhe kĩheo gĩaku arĩa matauma kuo kĩroko yes deacons aitũ ĩtĩkĩrai kũmahe kĩheo kĩao arĩa matauma kuo kũgoca Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu thakame yaku yeneragia heyo ndakũgoca Jesu Mwathani
mundu ta motondo-ini wa mehia itangiaho tire kweruta iye kanadu tuone murata gokogosha Yesu Yesu aturumeka ngai thakame yakuenderaya neyanda kogosha Yesu mwathani. Amen, amen. Ao hari East African Revival Fellowship hena mgeni umwe gwitwo mutungatiri Reverend William ari hamwe nao nitukwenda kunyita ogeni na tugutambure ao hari ori tikira kurugama ogeithie ndungo. Amen. Amen. Nikuo ndirarigĩirie ndirahurũka na Ngai nĩ mwega. Amen. No anjĩkĩte maũndũ manene na mega mũno mũno mũno. Thank you nĩ gũthikĩrĩra na kwĩhoka kahinda gaka ndĩmũgeithie andũ a Karatina. Kanitha ũyũ warĩ witũ tene warĩa parĩ cia mathairi na ithuĩ twambĩrĩirie gwaka kanitha ũyũ. Amen. Ndĩ mũthuri wa kanitha koguo gũkũ ndirĩ mũgeni mũno. Mwathani agocwo. Amen. Thank you. Asante sana. Mũrĩra nĩkĩ? Nĩnjũĩ no ũkorwo ũria nĩkĩ ataikarĩire gĩtĩ kĩa mũtungatĩri nĩ akwĩhoete auga arekwo atungatĩrwo arĩ o hau arĩ. Ũhoro ũcio mũgĩe na kũiganĩra. Bwana asifiwe. Oho nĩ kwenda gũkĩnyita ũgeni arĩa othe maratwĩrorera kũhĩtũkĩra mtandao witũ onao no ageni aitũ na nĩtũmendete nĩtwamũnyita ũgeni nĩgetha tutungate twĩ hamwe. Nĩ kwenda kũnyita ũgeni mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũreheire ndũmĩrĩri ya Ngai etagwo Elder James Mwangi wa Macharia. No etuma nake gĩthũngũ. Elder James aumĩte congregation ya Mathia parish ya Kĩangai Kĩrĩmara East Presbytery na Ngai nĩagwĩka wega kũhĩtũkĩra we tũmũũrĩre rũhĩ. Karibu sana. Asante sana. Na koguo group ĩrĩa ĩragĩtũtongoria nĩ acio na nĩ mokĩte na ũingĩ na tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Mũrathimwo mũno na mũrĩ ũko rĩngĩ. Amen. Tũhũrĩre rũhĩ tafadhali. Group on duty next Sunday ni all church elders mwĩharĩrie nĩgetha tũkatongoria. Aya tũthie district fellowships tũkwambĩrĩria na mũthenya wa Wednesday rĩrĩa twĩ na district ya Shalom ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthomera kana ĩgĩcemania kũrĩa Shalom grounds kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Tucoke mũthenya ũcio wa wetatũ district ya Neema nĩ ĩgacemania gwa Peter Kĩng'ori kũrĩa Karĩndũndũ shopping center kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Na andũ othe a Neema district nĩ mũrorio mũcemanie twarĩkia gĩthomo nĩ elder wanyu harĩa gate-inĩ kwa kũingĩra kwa mũtungatĩri. O mũthenya ũcio wa wetatũ district ya Macedonia nĩ magathoma kwa mũciĩ kwa Jane Chege aikaraga harĩa njĩra ya ũgĩthiĩ Mũthua kũng'ethanĩra nyũmba ĩng'ethanĩire na Hair Plaza College kwambĩrĩria thaa 10 nĩrĩo magakorwo magĩthoma. Naguo mũthenya wa wena district ya Emmanuel marorio magacemania kwa Masi Kahanya aikaraga haha hakuhĩ na kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 10:30. Naguo mũthenya wa Friday uri na district ya Ebenezer magacemania gĩa Kairũ mũciĩ kwa Margaret Wangu Muya kwambĩrĩria thaa 11. District ya Utugi magakorwo kwa Eric Mwangi aikaraga gĩa Kairũ Petmark building na makambĩrĩria thaa 10:30.
district ya Jerusalem o muthenya ucio wa wetano mugakorwo guku kanitha-ini kwambiriria thaa 10:30. District ya Jordan ni muramenyithia ati mutigakorwo na mahoya muthenya wa Friday, mugacemania muthenya wa rucio mucie kwa Irene wa Njogu Muriuki hakuhi na Mamlock nigetha mucakae nake hamwe riri moritwo ni mwari wa nyina na mugacemania thaa 10:30 muthenya wa rucio. Na ni murorio ona inywe members ya district ya Jordan mucemanie twarikia githomo giki. Peniel mugakorwo mucie kwa wa Njogu wa Mathenge aikaraga Jamaica kwambiriria thaa 11 igitigia quarter. Baraka mugakorwo kwa Mr and Mrs Meshak Mwai kuria Blue Valley kwambiriria thaa 11 igitigia quarter. Shunem mugakorwo kwa Mercy Joki Kawa Ngware aikaraga Double K building kwambiriria thaa 11 igitigia quarter. Tumaini mucemanie kwa Jane Nyoka Fikega aikaraga Mathaithi hakuhi na Cheerful School kwambiriria thaa 10:30. Na inywe Bethlehem mugathie mucie kwa Alice Wangari aikaraga gya Kairo Shirikisho building kungethanira na police station. Manira macio mangi ni tao ni gugakorwo na AA group session muthenya wa Wednesday kwambiriria thaa 11 tigitie quarter. Ni wega nyanirire ati AA group session to ya Alcoholic Anonymous ni psychosocial support group iria iteithagia andu ni undu wa maundu maria andu makoragwo makigerera thiini wa muturire maritu na makarituhira miturire ya andu. Na kuguo muthenya wa Wednesday magakorwo magithii na mbere na topic ya anger management na makarora kindu gitagwo triggers of anger. Ningwenda uhugukire ucio murigaini umurie ni uri thina wa marakara. Akorwo ni aroneka ta ataramenya umwire muthenya ucio oke nigetha tugie na uhoro wa kwaraniria na guteithania kurua na uhoro wake wa marakara. Bwana apewe sifa. Guo muthenya ucio nirio tugakorwo tugiteithania tukiaririria triggers of anger. Yani rero wigirira uga andu a Jira digital program maramuririkania ati wiki ino muthenya wa mweri 27 na 28 ni gugakorwo na githomo gitari marihi ya computer skills na maundu ma digital programming. Ni githomo gya thikũ 2 muthenya wa mweri 27 na 28 kiambiririe thaa 4 kinya thaa 9 o guku gwitu kanitha-ini, na warĩkia uguo ni ukaheo certificate ya kuonania ni wathoma na gitire na marihi. Andu othe a youth aria marikitie form 4 kana mundu ungienda guthoma ni arorio agekinyia guku date icio ndagweta. Yani riu ringi ni turaririkanio tuki-invitewo retirement service ya Eldalea Gitonga umwe witu mweri 20 wa April oguo kanitha-ini nigetha tukungwire utungata wake thiini wa eldership. Tukaririkania uhoro wa family thanksgiving muthenya wa mweri 6 April oguo kanitha-ini andu meharirie ni uhoro wa gucokia ngatho. Oho ngamuririkania na gitio muno ati tugakorwo na home church service muthenya wa mweri 11 mweri wa gatano. District ciothe igathoma micii nigetha tugie na uhoro wa kuraise ciringi 100 o rimwe per district ni undu wa project cia kanitha, na Ngai ni akatuteithia na turathime. Wedding bands kwanirira uhiki wa mwanake na muiritu mukwaniririrwo na mukamenyithio ati mwanake ogwitwo Samuel Muhari Kireru mwana wa Joel Kireru Gitahi kuma Mahiga Uthaya gwa Chief Esther wa Njogu Nyeri County ni ekwenda kuhikia muiritu ogwitwo Lucy Wanjira Nderitu mwana wa Erastus Nderitu wa Mbugu kuma Muthua Karatina gwa Chief Michael Gatia Nyeri County. Kungikorwo kuri mundu wikigiria kiho kiria kingigiria andu acio mahikithanio ta uria ariguo mutugo wa Ukristiano kanitha-ini wa Kristo ni agirirwo ni kumbura kigiria kiu na gikirwo kihoto. Kwaga kigiria andu acio eri ni makahikithanio mweri 12 mweri wa kana 2025 muthenya wa Jumamosi thaa 4 kuria PCA Nazareth Church. Uhoro uyu ukwanirirwo maita matatu makanitha-ini guothe
marua maya macokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish. Umuthi kuri mweri 23 wa gatatu 2025 riri nirio rianirira ria mbere. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietereire kuhikithania uguo. Ni nie ndungata ya Ngai hamwe na inywe Reverend Wilson Maina, Parish Minister Karatina Parish. Arume othe ni maramenyithia ati ni gugakorwo na Kirerembe night muthenya wa mweri 12 juma ya mweri 12 April kwambiriria thaa 2 cia hwaini. Koguo magekinyia guku kanitha-ini nigetha turianire hamwe na twariririe maundu maiganona o tugiotaga mwaki. Athani agocwo na nimuroria arume othe twarikia githomo giki tucemanie na haha tucemanagia nja nigetha tuiguanire maundu meri matatu ni ndu wa kwihariria muthenya ucio wa Kirerembe. All ladies nimuraririkania ati umuthi kwina fellowship yanyu kuria PCA Ragati kwambiriria thaa 8. Koguo murorio na gitio mwikinyie kuo nigetha mugie na uhoro wa kugwatanira hamwe. Uracio nginegie music ministry turamuririkania o toria twaniriire ati turageria kuri organize na kuri energize music ministry thiini wa kanitha uyu, na koguo nituroria o toria twaniriire andu mathii na mbere na kuyandikithia district-ini ciao through the elder district nigetha maritwa macio magacoka kurehwo guku by mweri Sunday mweri 30 o guku kanitha-ini. Koguo andu mathii na mbere na kuyandikithia ungikorwo ina kiheo kana wititwo thiini wa uini. Yanira riu ringi riumite kuri wabici ya MP wa Mathira Ndabwairi kwa Mubi. MP Mathira ni aramenyithia ikari a Mathira constituency ati ni gukuheanwo bursary ya National Government CDF ya mwaka wa 2025. Bursary no ikaheo arutwo a secondary schools aria mari boarding aria makamurwo ni muingi kuringana na mabataro mao. Ndu cio ni maroria ati makeyumiria o ginyagia aria mahetwo bursary mwaka muhituku nigetha magateithiriria guthura na kwamura aria magirirwo ni guteithika na bursary iyo. Bursary no thiini wa Karatina ward ikaheanwo mweri 27 o uyu wa gatatu kuringana na mutaratara uyu. Andu aria magakorwo Karatina Stadium ni ya Peter Shiera location, sub location ya Peter Shiera, Karendondo, Gaturere, Jambo, Market, Kiangararu, Giakairo, Gathugu, Muthua, Commercial, Farisho na Githima kwambiriria thaa 5 kinya kwambiriria thaa 3 cia kiroko kinya thaa 5. Gikundi gia Christian Education nikiramenyithia members othe a kanitha ati thiini wa kanitha uyu ni kuri library mahingurire kuria floor ria ri kuria iguru, na ni marauga ati library iyo ni kuhingurirwo ciana citu thiri makinya kuhinga rutha rwa kana kuma mweri 7 ni gakorwo ihinguritwo kumagia thaa 3 kinya thaa 7 cia miaraho. Koguo ciana citu kareke ciurire na kuu micii itari na gwa guthomera ni murorio na gitio mukamareka moke guku makeyandikithia na makegea na ihinda ria guthoma na ku revise mari guku kanitha-ini. Library yo ni itu na tumihuthire na njira iria yagiriire. Kuu ni kuma Christian Education. Au niho gukinyia manirira no itana ikarathi ni ngwita Elder Stephen Njuguna kuma East African Revival Fellowship nigetha anyite ogeni acio kuma East African Revival. Ngai omwe amurathime na amwike wega. Jesu nitugu gukugoca Jesu gaturumeka Ngai thakame yaku ni theragia ndakugoca. Njĩtagwo toguo mũigua Stephen Njuguna, baba etagwo Mũrĩithi, na ndĩ mũthuri nĩ ngenagĩra Jesu nĩ kũhonokia. Acemanirie na ngoro yakwa mwaka wa 91 kwarĩ mweri wa 7 rĩrĩa gũkoragwo heho mũno, na Jesu agĩkora mũndũ ahotetwo nĩ mehia morĩu, thigara, njohi, bangi na kindu kiothe mundu angenyua rio twari ndugu na waganu uria umanagia no riu ucio. Jesu akihonokia
agĩthara na akĩnjĩta. Nĩndĩkĩmũgathaga na torĩa Daudi andĩkire Thaburi akiuga rĩu nĩ mũthuri mũkũrũ na kuma ekana ndarĩ ona Ngai amũtiganĩirie kana ona akarekereria mbeũ yake ĩgathiĩ gũcaria gĩa kũrĩa. Nĩ ũndũ akoragwo Ngai mwĩhokeku. Nĩndĩgĩtuĩte na itua atĩ ũcio wahonokirie na akĩthara niwe ngũtũũrĩra. Nyumĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga, tũkĩte twĩ ngwatanĩro ya Kĩrĩnyaga, East African Revival. Thomaga na kanitha wa ICK parish ĩtagwo Kĩamaina na ndĩ Kĩeroda gĩkĩro kĩa Rĩrida. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga tũke gũkũ tũgoce na tũgocithie Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Tũkĩte twĩ gĩkundi kĩnene mũno. Nĩ ndagatha Ngai nĩ ũndũ nĩ ndona andũ a gũkũ Mathĩra matongoretio nĩ mwarĩ wa ithe witũ wa Jackson Ngatia Tarũgamai arĩ na ariũ a ithe witũ a gũkũ Mathĩra. Yes. Nĩ ũndũ rĩrĩa twagĩire na invitation nĩ twamerire na nĩ twagatha Ngai nĩ ũndũ wa gũka gũ team up with us. Bwana Yesu asifiwe. Tũrĩ na angĩ moimĩte tumire Kĩrĩnyaga. Arĩa tumire Kĩrĩnyaga rũgamai. Nĩ ithuacio, we are good number. Bwana asifiwe. Rĩu tũkire o kũgoca na kũgocithia Mwathani. Amũkĩrai ngeithi ira tũrarĩ ngwatanĩro twĩtaga ya district, tũcemanagia kũrĩa Kutus na tũkiuma gĩikaro kĩu nĩ ũndũ nĩ mamenyire na nĩ moya atĩ ũmũthĩ twĩ gũkũ nĩ maratũheire ngeithi cia mũkĩrei. Rĩrĩa nderaga kanitha wakwa Sunday nĩ ngoka gũkũ Karatina onakuo no manjĩrire ndĩmũgeithie mwamũkĩre. Nĩtũrĩ na ngatho na gĩtĩo mũno kwĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ hamwe na elders a kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka tũke tũcere na tũgoce Mwathani. Mũno makĩria elder Esther wa Wang'ombe Tendereza. Esther nyina wake etagwo Hurida nĩ wa kũrĩa Kĩangai. Na mahinda marĩa nyina wake akinyire gũthiĩ igũrũ nĩ ũndũ nĩ twathire gĩikaro kĩu tũkĩgoca Mwathani mũno tũkĩruta wĩra wa Ngai. Dada Esther nĩ endire gĩkundi gĩkĩ kĩa East African Revival mũno. Na kuma hĩndĩ ĩyo akiuga acio I will follow them. Na rĩu agĩtũrĩte tũtwaranĩte nake na rĩu nĩrĩo tũrakĩmenyanire mũno nake na arakĩigua atĩ no ende tũcere gũkũ ona inyuĩ mũraigua no mwende tũke nĩgetha muone kũguo athiaga nĩ mau. Rĩu nĩ ithuĩ agĩceragĩra na nĩ ithuĩ tũkoragwo nake tũkĩgoca Mwathani. Rĩu nakuo gũkũ Nyĩrĩ tũkĩmetĩte nĩgetha tondũ twĩ kĩndũ kĩmwe na twahonokirio nĩ thakame ĩyo ya Jesũ na ĩgĩtũiganania nĩgetha tũke twĩkĩre ũrugarĩ ũcio na after service in the afternoon twĩna fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Inyuothe nĩ mwĩtĩtwo nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani egũtwĩra. Ngwatanĩro ya East African Revival Fellowship nĩ ya mũndũ wothe ugaga Jesũ nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yake regardless ya kanitha ũrĩa ũthiaga. Nĩ arĩ na arĩ ithe witũ arĩa mahonoketio nĩ Jesũ. So you are all welcome in that fellowship. Ngai amũrathime na ihinda rĩngĩ rĩagĩkinya na Ngai aguũria no tũrĩgĩcoka. May God bless us all. Amen. Amen. Thank you very much. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũhoyana ciana. Ihinda rĩa kũhoyana ciana. Bana otwa tene nĩ twatwarĩirwo Jesũ
na Waruto a Jesu magĩtũgiria na Jesu akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ rekana tũthiĩ twaka bũrũri maingĩ twendetwo ũguo nĩtũhoyage Mwathani rũme tũigue mũgambo rekei twana tũke kũrĩ niĩ. rekei tũnyitanĩre wĩtĩkio tũrĩ hamwe njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo Mwathani witũ ta Mariamu agĩthũndũ wa agĩkua agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ nĩ waikaire gũkũ-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ mwene hinya wothe nĩ akoima kũu gĩtirie Roho Mũtheru ũkathi mũtheru ũiguano andũ arĩa atheru gũkũherwo kwa mehia gũkũrio kwa mwĩrĩ ũmwe ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Karatina na ningĩ ũgacihotithia gũka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Mwathani nĩgetha makarathimagwo hamwe na aciari. Twagũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa kũhe aciari ciana ici ona gũcirera na magĩtĩkĩra gwathĩkĩra mũgambo waku Mwathani wa gũcirera makĩhoyaga nacio hamwe ta ũrĩa mehĩtire ciana ici ikĩbatithio. Na rĩu Ngai witũ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao. Amwe nĩ marahota gwĩtwara Mwathani ũkamahe hinya wa gũka na magũrũ nginya gĩikaro gĩkĩ, ona angĩ nĩ kũgwatwo magwatĩtwo na moko Mwathani aciari ao. Tũrenda othe kũmaiga moko-inĩ maku Mwathani makũre magĩkwendaga, makũre makĩamũkagĩra irathimo ciaku Mwathani, na tondũ o mwana agĩũka Mwathani nĩ kũrĩ kĩrĩa ũthondekaga ũkamũhe na ũrĩa agatuĩka. Ngai Mwathani tũrahoya ũkũria iheo icio menacio thĩinĩ wa mũtũrĩre wao magatuĩka andũ a gũgũtungatĩra mahinda ma thutha ona gũtungatĩra bũrũri. Arĩa makinyĩte gũthiĩ cukuru Ngai witũ thiĩ na mbere kũmohĩgia, gũthiĩ na mbere kũmwĩkĩra ngoro ya gũthũra ũgũta Mwathani nĩgetha andũ matuĩke andũ mena kĩo gĩa gũthoma wega. Na arĩa mamatungataga macukuru-inĩ Mwathani arutani Ngai witũ ona ho mahe wendo wa gũkũria ciana ici Mwathani igatuĩka andũ a bata mahinda ma thutha, makeoera mawĩra marĩa magakũrũku mahinda macio ma gũtungata bũrũri ũyũ Ngai. Ĩtĩkĩra twagũthaitha ona kũrathima arĩa matarĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ mecikaro ingĩ matahotete gũka, nĩguo mahinda macio magoka hĩndĩ ĩngĩ kiumia kĩu kĩngĩ magoka thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ Mwathani marathimwo hamwe. Ririkana arutani arĩa marutaga rĩu na wendo wa gũthomithia ciana ici Ngai witũ, nao thiĩ na mbere gũkĩra iheo ciao ona wendo ũcio wa kũruta wĩra waku. Nina ũgũta thĩinĩ wa ciana ici Mwathani, mekĩre kĩo kĩingĩ nĩgetha Ngai witũ ona makanagie aciari ao o hamwe na arutani. Nĩ twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũra ũmendete no mekaga wega. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen.
nĩ wega ciana gũthiĩ wega. Nĩ ihinda rĩa gũthoma maandĩko ma mbuku ya Ngai. Tũkũria Stephen Njũgũna thome Zakaria na ibuku rĩa kerĩ nĩ Thaburi, tũgũthomerwo nĩ Eldahana. Tũrathoma ibuku rĩa Zakaria mũrango ũcio wa kerĩ, twambĩrĩrie hau ĩmwe nginya ithano, nĩ page 1088. Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ ũgwete rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake. Ndĩrakĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalem nyone ũrĩa wariĩ waruo woigana ona ũraihu warĩo. Na atĩrĩrĩ, mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara, haragĩcoka haroimagara mũraika ũngĩ aramũthagania. Arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩ, Jerusalem guothe kũrĩtũũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndĩrĩrigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mũthomi wa kerĩ nĩ Hana wa Njiko wa Wachira. Ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha nĩ ithe witũ anjiguĩrĩire tha mwaka wa 66, nĩ andũragia nĩ ũndũ wa kwĩrira na kwĩhinyihia magũrũ-inĩ ma ithe witũ kuma ngwatanĩro ya Kĩamwangi. Nĩ mũkwĩrĩtwo ithoma rĩa kerĩ, rekei tũtwarane. Amutaha wakwa nĩwe mũnjakĩria. Jehova Ngai wakwa atũmaga nduma yakwa ĩtuĩke ũtheri. Tondũ waku ndahota gũtharĩkĩra mbũtũ ng'ima. Tondũ wa Ngai wakwa ndahota kũrũga rũirigo. Amen. Thank you, Elder. Nĩ ihinda rĩega rĩu tũrũgame na igũrũ tũgathe Ngai na rwĩmbo kumana tũratathi tũgũciagwo nĩ tondũ nĩ rwa kuma mbuku ya East African Revival Fellowship number 49. Karibu rafiki kwa Yesu. Karibu rafiki kwa Yesu, uokolewe. Yeye alimaliza yote msalabani. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Ewe ndugu nasema, Yesu akuita, usiwe na moyo mgumu kumpokea. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo kama wataka maisha ya kweli,
nawe utauona ufalme wake. Raha za dunia ni nyingi, ujihadhari, usikubali kuzifuata, mufuate Bwana. Njia iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Sasa Baba, tunakuomba utusaidie, tukuimbie kwa furaha ulimwenguni. Njia iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Baba, tujaze pendo lako na injili yako, iwe vijana tu tayari kutangaza. Iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Njia iko tayari leo, kama wataka maisha ya kweli, nawe utauona ufalme wake. Mwathani agocwo. Tuikare ithe tuhoe. Ithe witũ, ti itherũ nĩ twĩrirĩirie kuona ũthamaki waku, na ũratwĩra njĩra nĩ ũharĩrĩirie. Ithe witũ mwega, nĩ tũgũgũthaitha ũtũteithie na ithuĩ kwĩharĩrĩria, nĩgetha tũkona ũthamaki ũcio waku. Mbere itũ Mwathani, nĩ ũharĩrĩirie kiugo kĩrĩa kĩngĩtũteithia kwĩharĩrĩria na gũtũruta maũndũ marĩa Mwathani witũ tũkũbatara kũmenya, ona gũtũmenyithia Ithe witũ njĩra iria tũngĩgera nĩgetha tũkaga gũkona ũthamaki waku. Ĩtĩkĩra gũtwarĩria, nĩ ũndũ nĩwe tweterera, thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani nĩ twahoya. Amen. Mwakira atĩa? Bwana asifiwe. Ndiraigua. Mwathani agocwo. Ũguo nĩ wegega, onakorwo no watigia hangĩ. Nĩngwenda tũine gĩcigo tu kĩmwe kĩa rwĩmbo. Gĩtũmi kĩa goce Jesu nĩ kũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia tire kwĩruta kana ndutwo nĩ mũrata wale wakwa nĩtũgũkũgoca we Jesu gatũrũmeka Ngai Jesu thakame ĩyo yaku ĩtheraya nĩyenda kũgoca Jesu mwana
nyendete gĩcigo kĩu mũno mũno mũno, na tondũ nĩ wanyinithia nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte nyende gĩcigo kĩu. 1981, 1982, 1983 yarĩ mĩaka ndatũire mũtondo-inĩ. Ndarutaga wĩra na thirikari ya Kenya, ministry ya Girigasha, na ndarutaga wĩra na Ikuru. No nĩ kũrĩ maũndũ mangiaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na ndingĩahotire kwĩruta thĩinĩ wamo. Mĩaka ĩyo ndagweta rĩ, twainaga night clubs na andũ aya ngũgweta atatũ kana ana. Mũndũ ũrĩa wanikurutire kũina rĩ, etagwo Sami Mũraya wa Waire. Halo? Atũraga kũ? Mũndũ ũrĩa ũngĩ wanyitire tũkĩina nake kidogo rĩ, etagwo James Wahome wa Maingĩ. Ũcio githĩ ndagĩtũraga? Onakorwo nĩ mũthuri mũkũrũ. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ twainaga nake wetagwo Makithi James. Makithi atũraga kũ? Nĩ akuire. Na kwarĩ andũ angĩ aingĩ a Bishop, andũ ta acio ũguo twanyitanagĩra ũhoro-inĩ ũcio wa kũina. Ũndũ ũcio nĩ wathĩnagia tondũ twainaga night club gũgakĩa. Niĩ nĩ manyendete ũhoro-inĩ wa kũina tondũ nĩ ndarĩ mũndũ wĩna ũhoti wa kũina na thiomi. In tongues, different tongues. Nĩ ndainaga na Kĩringara, nĩ ndoĩ nyĩmbo cia Kĩnjaruo, cia Kĩbaruhia, ona cia Gĩikamba. Na nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ndathiĩ night club ndoya mic, gwakanaga gwakana. Rĩrĩa ndoya drums na mic, kwahanaga ta kũngĩhĩa. Na mũthenya ũmwe rĩrĩa ndatũraga njugaga nĩ ngwenda gũtiga ũhoro ũyũ, nĩ ũndũ kanitha-inĩ no ndainagĩra Ngai. Kanitha-inĩ ndarĩ ndikoni na ndarĩ wa kwaya ta andũ aya. Nĩ ndaiguaga ndĩna thĩna mũno tondũ Sunday nĩ ngaroka kũina no ndoima night club thaa 10. Na rĩu ndarĩ mũtongoria wa yuthi na nĩ ndauga ndarĩ mũndikoni. Ngũthiĩ kanitha hana ũguo, o ũguo mũranyona hana onakorwo niĩ ndirĩ ndakunda joy mũtũrĩre-inĩ wakwa. Koguo ndĩ kũu night club ngĩina, ũndũ ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ ndiakundaga joy. Ona soda yakwa ĩngĩaikarire hau, thiĩ bata ndingĩmĩtũmĩra rĩngĩ. Kwa sababu nilikuwa nimeahidi mama yangu ya kwamba mimi sitaonja pombe milele. Na nĩndonaga ritho rĩake na mũgambo wake ũgĩthingata. Mũthenya ũmwe ngiuma night club, Amigos night club. Nduĩkanĩtie ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Shabab, mũndũ wĩ Naikuru nĩoĩ ruti ĩyo. Nĩndacemanirie na andũ thaa 10:30 ũguo, anake atano arĩa mohĩgĩrĩire gwĩka ũru, na makĩnyita makĩnjoya igũrũ, magĩcoka makĩehera ngĩtema na thĩ. Ndĩ hau thĩ makĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda rĩngĩ? Na nĩ rĩrĩa itarahota nginya kũrũgama, no ngaragarire nyume barabara-inĩ ya rami, ngĩmena ndamũthaitha ndikwenda rĩngĩ. Makĩnjĩra ko ndũkwenda rĩngĩ, ũrute nguo icio ĩmwe kwa ĩmwe. Ngĩruta jaketi ndarĩ nayo, ngĩnenganĩra ĩkĩo nĩ mũndũ ũmwe. Agĩthiĩ, ngĩruta shati ndarĩ nayo njega mũno, ngĩnengera mũndũ ũrĩa ũngĩ warĩ hau, nake agĩthiĩ. Matigara anake aigana? Ngugĩte marĩ atano. Ũrĩa ũngĩ akĩnjĩra nĩ harakishe. Ngĩruta vest ndarĩ nayo,
yanaga t-shirt ngimeneana ndio no akioire hatigara anake aigana ngero harakisha kama utaki tena rĩu ũgwĩka atĩa ngĩruta mũbuto ongigaragaraga tondũ ndingĩhota kũrũgama ndĩũrute ngĩneana hatigara anake aigana ũreciria ndatigwo na andũ na kĩratũ ndĩna kĩratũ ũrĩa watigarĩte ona ndetereire ndĩkĩrute nĩwe warutire na agĩthiĩ atĩrĩ ngĩtigwo hau thĩ hana thuraku ndũkanonaga ũrĩa thuraku ĩhana ũguo nĩguo ndahanaga na ndĩ hau ngĩkaĩra Ngai tondũ ndauga ndĩarĩ wa kanitha ngĩra Mwathani nĩnjiganĩtie maica maya hĩndĩ ĩyo kwarĩ December 1983 nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ gũthira tuma weekend yakuhĩrĩirie kũrũgia mwaka na mũthenya ũcio twainaga na mũndũ ũgwĩtwo Sami Mũraya rĩu ndĩ hau ngĩkaĩra Mwathani ngĩmwĩra ndagũthaitha ũreke tuo nginya mũciĩ gwakwa na ndigacokera rĩngĩ na ũhe hinya na nĩma Mwathani akĩhe hinya onakorwo ndambĩrĩirie gũkuruma nginya ngĩaga kũgĩa hinya ngĩrũgama thuraku ĩkĩambĩrĩria gũthiĩ ĩrorete na kwayo na ngĩkinya gwakwa nyũmba mũrango-inĩ ngĩigĩrĩria gũikia moko mũhuko ndute cabi ũgwĩciria atĩa kĩeha kĩrĩa kĩanyitire nĩ atĩrĩrĩ ndirĩ na cabi hana thuraku na rĩu tondũ kũrathiĩ gũkĩa mũgwĩciria andũ makora thuraku hau kĩroko mekuga atĩa gĩtũmi Yesu nĩ kũnduta mũtũndo-inĩ wa mehia itangĩahotire kwĩrutanie kana tuone mũrata Mwathani arogocwo kwageretie nginya mũtungatĩri warĩ wakwa wetagwo Reverend Dibon Kĩrathi ũhoro wa kũnduta mũtondo-inĩ ona nyendete ona kanitha ũrĩa ndatungatagĩra thĩinĩ wa Naikuru nyendete ona yuthi arĩa ndatungataga manyendete ona aciari akwa manyendete matingĩahotire kũnduta mũtondo-inĩ ũcio ona niĩ mwene ndingĩahotire nĩ tondũ rĩrĩ ndaiguaga ngĩenda kuma ũhoro-inĩ ũcio. For your information, weekend iyo yarũmĩrĩire rĩ gwakinya Friday rĩ Mũraya agĩũka arĩ na gakari gathiru mũno akĩngora gwakwa akĩnjĩra atĩrĩ Macharia nĩguo manjĩtaga rũciũ tũgathiĩ rĩrĩ Naivasha na ndirĩ ndĩrahona kũrĩa ndatemanirio thĩ na nĩma no ndathire ndainaga njikarĩire gĩtĩ ngĩhũraga drums njikarĩire gĩtĩ kujikokota tu no nĩ ndaiguaga ndĩna thĩna mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũrahota ona niĩ ndirahota kwĩruta mũtondo-inĩ ũyũ no Jesũ Januari 11 mwaka ũcio warũmĩrĩire tu thutha wa ciumia igĩrĩ tu kuma hĩndĩ ĩyo ndatemanio thĩ agĩcemania nani akĩndemania thĩ for real ndaringithirio thĩ mbere ya andũ a Ngai Mwathani arogocwo na ngĩhonokio Mwathani arogocwo ũguo nĩguo Jesũ angĩka ona ũngĩkorwo hana atĩa ahota gũkũhonokia ona ũngĩkorwo ũremereirwo kũ ona ũngĩkorwo wĩna mĩbango ĩrĩkũ mũtũrĩre-inĩ waku Mwathani ahota kũmĩgarũrania angĩgĩa bata nawe akĩenda ũmũtungatĩre Mwathani arogocwo nĩkĩo ndĩkĩinaga gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndĩmũgoce nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa mũthemba ũcio ona mĩtondo-inĩ ĩngĩ yarĩ mĩingĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ithe mũthenya wa ira ngĩka devotion Mwathani nĩ araheire kiugo
Thĩinĩ wa buku ya Jeremia 33 verse 1 to 3. Na kĩrauga atĩrĩrĩ, ta kĩngaĩre na niĩ nĩngũgwĩtĩka nĩgetha ngwĩre maũndũ me hinya. Call unto me, and I will answer you and tell you unsearchable things that you do not know. Mwathani arogocwo. Nĩngũgwĩtĩka na ngwĩre maũndũ marĩ hitho-inĩ, maũndũ marikĩru we otoĩ. Mwathani aroe ogoci. Na ndĩrora Mwathani nĩngwenda gũikara ngĩmenyithagio marĩa marĩ hitho-inĩ, nĩ ũndũ ti mothe njũĩ. Ningĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ marĩa marĩ hitho-inĩ macio nĩ makwa niĩ Ngai, ĩndĩ marĩa nyumĩrĩtie nĩ manyu, so that you may handle. Mwathani arogocwo. Rĩu ona ũngĩkorwo wĩ mũũgĩ, wahota gũkorwo wĩ mũũgĩ mũno, wahota gũkorwo ũrĩ so informed, no ũngĩta Mwathani no akũmenyithia maũndũ manene marĩa we ũtoĩ. Mwathani arogocwo. No akũmenyithia maũndũ manene marĩa ũtoĩ, marĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩkwĩra, marĩa ũtangĩona ngathĩti-inĩ, marĩa ũtangĩigua nginya radio-inĩ kana TV-inĩ, marĩa ũtangĩona internet-inĩ, maũndũ ũtoĩ. Twagaga kũmamenya tondũ wa gwĩta Mwathani, wakaga gwĩta Mwathani. Utoteraga nĩkĩ kumwarĩria kaingĩma nĩtũrĩkanĩre nake. Amen. Tondũ nĩguo endaga. Wendo wa Ngai harĩ ithuĩ nĩ tũikare thĩ nake tũrĩkanĩre, nĩgetha atwĩre maũndũ me hitho-inĩ, atũhĩgie kũrĩ maũndũ marĩa tũtoĩ. Wotĩraga kũmũmenyithia rĩ, wotĩraga kwaria nake rĩ, ũikaraga ũritĩte igũrũ rĩa maũndũ ma na igũrũ. Ndĩra Mwathani andeithie. Twathoma thĩinĩ wa buku ya Zekaria na twaigua ũhoro kiugo kĩa Ngai gĩkĩaria ũhoro wa mũndũ wagwete Futi-Kaba, nĩguo Bible imwe ciandĩkĩte, measuring rod. Ingĩ cia tene, Biblia ya tene yandĩkĩtwo kabirũ. No nĩ kĩndũ gĩa gũthima, no rĩo nĩkĩ areka, no rĩo athiĩ kũ. Akiuga ndathiĩ gũthima Jerusalem nĩgetha nyone ũraihu wa itũũra rĩrĩ, njoke nyone warie wa itũũra rĩrĩ. Full stop. Ndaheanire mission yake nĩ atĩ ũngĩ areka, no igire ũguo nĩguo areka. Na hakiumĩra mũraika ũngĩ nake makĩambĩrĩria kwaria noyo, no kĩrĩkanĩro gĩkoiga atĩrĩrĩ, akĩrwo hanyũka ũthiĩ wĩra mwanake ũcio atĩrĩrĩ, Jerusalem rĩgũikara rĩrĩ itũũra rĩtarĩ irigĩre, tondũ niĩ Jehova nĩ niĩ ngũrĩirigĩre na rũirigo rwa mwaki, ona njoke riri wakwa ũkoragwo ũrĩ thĩinĩ warĩo. Ngai akĩrũgamia mwanake ũcio na ũhoro wa naihenya. Rũcinĩ kiugo gĩgĩtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri itatwaragwo kahora. Ndũmĩrĩri imwe ciendaga ihenya, ikinyio na ihenya maũndũ matanahĩtana. Ũmũthĩ Mwathani arauga atĩrĩrĩ, kwĩna ndeto ya ihenya. Theme ya Paris yake ya Karatina ndiramenyaga ĩrĩ thĩinĩ wa Isaia, na nĩyo tũthomeirwo kĩrĩ kiugo kĩa mbere gĩa gũtongoria atĩ ta tũthomere rĩngĩ mwarĩ wa ithe witũ, tondũ ngwenda kũmĩgweta na Gĩkũyũ. Atĩrĩrĩ, nĩngwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, naguo ũgũkunũka o rĩu, ithe mũtirĩkĩũmenya. Ũrĩa ngwĩka nĩguo ũũ, atĩ nĩngatema njĩra werũ-inĩ
ona kwerong'ore-inĩ ndũmĩe kũgĩe na njũĩ. Amen. Ũndũ ũcio gũtumũka, ũndũ ũcio Mwathani areka wĩna ihenya, nĩ ũndũ areka o rĩu, ti ũndũ ageka rũciũ. Ũndũ ũcio mwerũ nĩ ũndũ aũharĩrĩirie na ũkarĩka, rĩu atigarĩtie ũkũũtuthũra, tondũ ũrĩa tayarĩ nĩ awĩkĩte, atigarĩtie ũkũũtuthũra, na inyuĩ githĩ mũtirĩkĩ ũmenya. Ũguo nĩguo kiugo kĩauga. Rĩu rĩ, nĩkĩo mwanake ũyũ, nĩkĩo mũraika ũyũ arerwo ateng'ere, nĩgetha ere mwanake ũcio, mwanake atanathima Jerusalem, tondũ hatirĩ bata wa kũrĩthima, nĩ ũndũ gũtirĩ bata wa kũrĩrutĩra wĩra ũngĩ, hatirĩ bata wa kũrĩirigĩra itũũra rĩrĩ rĩa Jerusalem, tondũ Ngai we mwene nĩwe thingo cia itũũra rĩrĩ. Ngai we mwene nĩwe ũrĩtũmaga riri wake ũtuthũke kuma na gũkũ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Mwathani arogocwo. Mũtũũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũũra, kũrĩ andũ matakinyĩte gũkanĩrio mwanake gũthima mĩtũũrĩre yao. Thũ ya mũtũũrĩre wa kĩhonoko, thũ ya mũtũũrĩre ũrĩa tũgatũũra mũciĩ wa matu-inĩ, yacũthĩrĩrie ĩkona atĩ ti therũ nĩ wĩrirĩirie muoyo, ĩgathima ĩkona ũyũ kĩrĩa kĩngĩ mũrũnda no kwaga fellowships, ĩgathima ĩkona ũyũ kĩrĩa kĩngĩ mũcokia thutha no ciana ciake irutaga mawĩra Nairobi, ĩgathima ĩkona ũyũ kĩrĩa kĩngĩ mũrũnda no mwanake wake waremire kũigua atũraga nyuaga njohi na indo iria ingĩmũthũkia. Nayo thũ yarĩkia kuona ũguo, kuma hau, tondũ nĩrĩkĩtie gũthima ĩkona kĩrĩa kĩngĩ kũrũnda we nĩ gĩkĩ, gĩgoka kwa ũingĩ. Nĩkĩo Mwathani arauga nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, nĩkĩo mũthĩ aratũtangathĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũtuthũka, tondũ ti weũ wagĩrĩire gũthimwo wonekane kĩrĩa kĩngĩ kũrũnda ũrĩ Jerusalem, itũũra rĩa Ngai. Hello? Tiwe wagĩrĩire kuonekana kĩrĩa kĩngĩ kũnina, kĩrĩa kĩngĩ kwagithia hinya, kĩrĩa kĩngĩ gũcokia na thutha, we ũrĩ Jerusalem, itũũra rĩa Ngai. Mũbango wa Ngai igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa rĩ, nĩ kũtuthũkagia riri wake thĩinĩ witũ, nĩgetha Mwathani agocithagio mũtũũrĩre-inĩ witũ. Twacoka twathoma thĩinĩ wa Thaburi 18 mũhari wa 28 na 29, Daudi agĩkenera Mwathani akiuga, we Jehova nĩwe ũtũmaga tawa wakwa ũikare wakanĩte, we nĩwe mũnjakĩria wa tawa wakwa. No nĩ kwĩ mũndũ wainire atĩrĩrĩ, nduma ya gũkũ thĩ nĩ ndumanu mũno, Ngai wakwa tongoria Mwathani ngũrũma gerere hedi kana tigane nawe hori. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, we nĩwe mũnjakĩria wa tawa wakwa, we nĩwe ũtũmaga nduma yakwa ĩtuĩke ũtheri, we Ngai wakwa. No ũkorwo bangĩirwo mũtũũrĩre-inĩ waku, tũkuonaga mũthenya ũrĩ ũtheri, no na kũrĩa thĩinĩ kwĩ nduma nene, na ndũngĩhota kwĩruta kuma nduma-inĩ ĩno. No ũkorwo wĩra-inĩ waku kwĩ nduma bange nĩ thũ nĩgetha yũke na ĩgũtumanĩre ũrigwo nĩ atĩ ũgwĩka na nĩ na kũgũthiĩ. Tondũ mũbango wa thũ nĩ gũthũkia meciria maitũ, nĩ gũthũkia mũbango witũ. Hĩndĩ nĩ ngũgoca Ngai, tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesũ onithanio nĩo kĩathũkia wĩra wa mũcukani. Mwathani arogocwo.
Na nikio Daudi arona atiriri ati ucio mumwakiria wa tawa ri ucio no otumaga nduma yake ituike utheri. Ni kuri andu aingi muno na ndiwe kana wahota gukora uri umwe wao. Ungicuthiriria wone atiriri nie nethimitwo, nie muturire wakwa makinya makwa ne mathimitwo, ona uhonokio wakwa ni uthimitwo tondu ndiratura muturire wa bara. Ona ndacuthiriria ndirona uhotani maundu-ini makwa, ona ndacuthiriria ndirona uhotani ciana-ini ciakwa, ndacuthiriria ndirona utheri githomo-ini giakwa, ndacuthiriria biacara-ini yakwa ri ndirona prosperity, ndirona nduma. Ni kuri uri ungigwakiria tawa nduma yaku ithire ni tondu nduma ya guku thi ni ndumanu muno. Mwathani arohe ogoci. Riu no tumwitire uyu urera Jeremia 33 o hindi o Jeremia ohetwo akaigagwo hara kihingo-ini. Ndamenyaga itua riake ririuka atia, ndamenyaga atwireirwo atia. Muturire-ini wake kwari nduma, meciria-ini make no nduma totari yari ku atamenyaga gukurika atia tondu mundu muheko handu burungo ari at the mercy ya acio mamuhete. No Jeremia ri Ngai yake mwira amwite nigetha mumenyithia maundu maria me hitho-ini ona marikiru maria atoi. Na ithuĩ rĩmwe tuturaga tuohetwo thutha wa guthimwo tukonekana hatujiwezi kabisa, tukohwo na mathina maũru na maũndũ na matangĩko ma mathina, no tukaire Mwathani nigetha rĩrĩ atumenyithio na kĩoho gĩkĩ gĩgathira rĩ, atumenyithie nĩ atĩa tũngĩka tumwo nĩ cioho ici tuohetwo nacio. Ciana citũ ciumwo nĩ cioho icio ciohetwo nacio. Ũngĩakĩina mahinda matu manene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩa ngucagio nĩ ũru hoyaga Jesu aneithie. Kwĩna mũbango wa gugutumanĩria nduma, kwĩna mũbango wa ũrĩa mũru wa gukugucia, unless tiga no nyitanire wega na Mwathani. O ũcio ũngĩhota gũkwarĩria ũtheri, o ũcio ũngĩhota gũkwarĩria tawa waku wakane, nigetha nduma ĩthire, nigetha ũndũ wothe wa nduma wehere mũtũrĩre-inĩ waku. Kwĩna ũgwati. Mwathani aratumenyithia mũthenya wa ũmũthĩ ati nĩ aroka kũrehe revival. Ona nĩ ambĩrĩirie tondu ũndũ ũcio nĩ tũkuona. Bwana asifiwe sana. East African Revival Fellowship ĩna ndũmĩrĩri ĩno ũmĩoe kana ũikare tondu kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ ithe mũtigũkĩonera. No na kĩu nĩ kĩũria. Wakorwo ndũkwenda kuona githĩ ndũgũkĩhũka na kũu. Wakorwo ndũkwenda kuona githĩ ndũgũkĩhinga maitho. See, you will ignore. Githĩ mũtigũkĩonera Ngai agĩka ũndũ mwerũ, Ngai akĩrehe revival kũrĩ andũ ake tondu Ngai nĩ anogetio nĩ tũmĩaki tũrakio tũkĩhoraga. Ngai nĩ anogetio nĩ mĩaki ĩrĩa ĩraikara ĩkĩhoraga. Ngai akia mwaki ũkahora, o rĩrĩa akia mwaki gũkonekana hinya na nduma cia gũtomithia mwaki ũcio. Nĩ kũrĩ ũndũ mwerũ egũka gwĩka, na rĩko ambĩrĩria nawe, na rĩko ambĩrĩria naniĩ. He rwĩmbo rũinaga atĩ Mwathani wohonokanagia mwaki waku tũrehere, hagathiĩ hangĩ hakauga atĩrĩ nĩ tũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ukiakia mwaki kũrĩ arĩa angĩ,
ugiakia mwaki kure aria angi ni ndeithikaga ni ruo Mwathani we honokanagia mwaki waku nie odere uniletee mimi, sio sisi. Kuna wengine hawahitaji hiyo moto. Kule agemate kwenda mwaki ucio na matalira batanaguo. Nie mwene ndeherwo. Mwathani we honokanagia mwaki waku odere keheo gyaku mwaki waku pamba odere geote kuona kou iguru igorokeria roho mutheru nawa bererie nanie mwaki waku ondere nani korore ihoya hariwe revive egi ukamwaki wa Ngai wambererie nawe ni tondu Ngai arauga kanitha wa marigererio ni ugakorwo wina riri gukira kanitha wa mbere. Urathi ucio ti watu ni ihinda riri ria muthia Mwathani ahaririirie kanitha wake ukorwo wina riri gukira kanitha uria wari wa mbere. East African Revival umire Rwanda renda thiete Rwanda ni ndonire kuri andu magomanite mena guoya muingire wagwitigira guka kuragwo ni tusi. They started makiambiriria kuhoya makiambiriria guthaitha Ngai makiyorirerio na roho mutheru makigia na hinya gukigia na revival na makiora amwe magithiete uria arutwo mekirwo ihinda riria ya Pentecostal na mundu agikuwa gishinga giake kia uhonokio amwe magioka Kenya. Bwana asifiwe sana. Revival ekemudio Kenya de matokeo ma revival yo Mwathani arogocwo na riu Mwathani ni aharereirie gwika undu mwero ni akwambiriria nawe. Nie ningwenda wa mbererie nanie mwaki waku bamba ode nie ningwenda ambiririe nanie. Daudi re akiririkana akiona atiriri muturire-ini wake ri kuraikara gugiakagwo thingo ni thu cia kumurigiriria anyite irathimo cia Ngai cia kumurigiriria atwarane na Ngai. Na Daudi akigwa oru no agicoka akiririkana undu umwe ati ni tondu wa ritwa ria Ngai nie no hote kuruga ruirigo rwa muthemba ruothe ruria ingikorwo njakeirwo ni thu. Mwathani arogocwo akiumbura uguo ati ni tondu wa ritwa ria Ngai ni tondu wa ritwa ria Ngai nie no hote kuruga ruirigo ruothe. Agicoka akiona boto kana thu uria iravanga uhoro wa muturire wake akiumbura atiriri ni tondu wa ritwa riaku ri no hote kungethanira na boto kana ne cia merimo kana ne cia muturire kana ne boto cievangite na muthemba uriku ni njui no hote tondu ni Ngai augaga augire atiriri ati aria makunyamaragia nie ti nie ngorago ndimatumite. Bwana asifiwe sana. Kuhatiririka kuria tuhatiririkaga nakuo Paulo akiuga thiini wa buku ya Galatia gutiumanite na kuria watwitire ucio watwitire wendo wake ni tuikare na thayu ni tuikare tukirugaga njirigo iria ciothe igũkorwo cirigĩtwo cia gũtũhakania na wega wa Ngai. Wendo wake ni tuikare ni undu wa ritwa riake tuking'ethanagira na mbuto na tugacihota na tutihoteke tondu wa thakame iyo nego ya hinya thu cia ngoro cia Jehova
iene ngosi hota. Kore war songs, kore nyĩmbo cia mbara. Rĩrĩa andũ marĩ mbara-inĩ rĩ, ndĩ Naikuru nĩ twariganĩtie na jeshi, na nĩ ndarĩ na arata aingĩ mũno a jeshi. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ kwarĩ mbara ya Rwago Somalia, ona korwo yarĩ mwena wa Kenya. Na matwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩmekagĩra hinya nĩ war songs, nĩ nyĩmbo cia koina cia kũmekĩra hinya rĩrĩa mathiĩ mbara-inĩ. Mahanaga ta mwaki ũrahurutĩrwo, magakana magathiĩ mbara-inĩ mahana mwaki. Mũndũ akariganĩrwo nĩ mũcinga akuĩte wa kũraga mũndũ, ona akariganĩrwo atĩ thũ yake onayo ĩna mũcinga. Na nyĩmbo cia Ngai nyingĩ ciacio nĩ cia mbara, nĩ cia kumbũra ũrĩa tũngĩhotana. Mwathani arogocwo. Nikio turaina ati tondu wa thakame ĩyo niĩ nĩ ngũgĩa hinya, thũ cia ngoro na cia njĩhĩra rĩ nĩ ngũcihota. Mwathani arogocwo. Mwathani aharĩirie gwĩka ũndũ mwerũ, nĩ aharĩirie kwambĩrĩria na ithuĩ ũhoro wa kũrehe revival, ona ũhoro wa kũhonokania. Mwathani arĩ tayari kũhonokania na gũtigĩrĩra andũ nĩ moima mehia-inĩ mũtondo-inĩ ũrĩa makoretwo thĩinĩ waguo, nĩ ũndũ nĩ athagathagĩte mũciĩ wa matu-inĩ. Ihinda rĩrĩ no ta rĩrĩa Jesu Kristo akorirwo nĩ Philip na Nathanieli makĩmwĩra mũthuri ũyũ, no merĩtwo mũthuri ũyũ nĩ kũrĩ andũ marenda kuona, makikora Jesu makimwira nĩ kũrĩ andũ marenda gũkuona Agiriki. Jesu ndamerire nĩ niĩ ũyũ, amerire ndamwĩra atĩrĩ nama, the hour has come so that the Son of Man may be glorified. Ihinda nĩ ikinyu, ithaa nĩ rĩkinyu, nĩgetha mũrũ wa mũndũ agocithio. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ rĩkinyu ona ũmũthĩ, nĩgetha mũrũ wa mũndũ agocithio nĩ arĩa matarĩ mamũgoca. Na mwaga kũmũgoca, Mwathani nĩ ekwĩyambararia andũ ake mamũgoce. Therefore, message ĩrĩa twĩnayo ithuĩ East African Revival nĩ atĩrĩrĩ, revival nĩ yambararĩtio. Mwathani nĩ aharĩrĩirie gwakia mwaki kũrĩ andũ arĩa angĩ akorwo tiwe. Mwathani nĩ aharĩrĩirie kũrogia arĩa angĩ njirigo wakorwo tiweho. Mwathani nĩ aharĩrĩirie kũgitĩra itũũra rĩa Jerusalem rĩrĩa rĩo weũ rĩtigathimwo kĩrĩa kĩngĩrĩrũnda. Akorwo ti weũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ Mwathani aragirĩria itũũra rĩa Jerusalem gũthimwo tondũ ena bata narĩo. Na raubũra nĩwe ũgũtuĩka rũirigo rwarĩo, naguo riri wake ũthethũkage kuma thĩinĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio tondũ Mwathani nĩ ekũmeka, githĩ tũtikwĩyonera? Tondũ nĩguo kĩũria nĩ wĩharĩirie revival ya Mwathani ĩgũkorererie. This is the day that the Lord has come, that has made, that we may rejoice and be glad in it. This is a special day. Yetu wale ayuthi, tonedu gatete rũhonge rwa ayuthi. Kwa hĩndĩ ndarĩ chairman wa ayuthi Kĩrĩmara presbytery ĩrĩ nene ĩrĩ yothe, no kũrĩ andũ marona gĩthithi gĩakwa makona mũndũ wetagwo ithe wa Karo. Hĩndĩ ĩyo ndiathiaga Gĩthĩi. Nĩtwainaga atĩrĩrĩ, what if death should overtake you? You may have no time to pray. This is the time, there is no other. Don't go home tonight unsaved. The end of time is growing nearer. Can't you hear the Savior's call? This is the time, there is no other. Don't go home tonight unsaved. Togũkorwo wĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na nĩ
nĩma nĩ ũthimĩtwo no koneka matuko maku harĩa makinya. Acio twainaga nao hamakithire, death overtook them. Acio twainaga nao Naikuru, mũndũ ũcio wetagwo Mũraya wa Subukia Success rĩ, death overtook him. Ona angĩ addition. Maybe this is the last time you are hearing the word of God. No koro mwaki mwathani eharĩrĩirie gwakia kamwaki gakanie mwanake ũcio ũrathima maica maku. Rĩu ndũkĩagĩrĩire gũikara ũguo ta gũtarĩ ũndũ ũrahanĩka. Mwathani aroiga nĩ areka ũndũ mwerũ. Na rĩkorwo wetĩkĩra ambĩrĩrie nawe. Ũndũ ũcio mwerũ wĩkĩke mũtũrĩre-inĩ waku. And your life will be never the same again. Acemanirie na niĩ na kĩhonokia kĩa hinya. Niĩ ndarũndirwo thĩ nĩguo ndĩmwĩrire. Rĩu ti anake nĩ Mwathani. Nĩ ndaregete kũhonoka tondũ ndarĩ na mĩbango ya mũtũrĩre ndonaga ĩna bata mũno. Na ndaubũraga ngauga Mwathani no oire ikinya rĩa kerĩ. Mĩbango yakwa nĩyo mũtũrĩre mbere. Na mahunjĩirie Naikuru ndĩ Dr. Arthur mũcemanio-inĩ wa youth wa parish. Ngĩmera toguo, ngĩmera no. Reke Mwathani eterere. Ndĩkie mũbango ndĩ naguo wa mũtũrĩre. He may come later. Makĩnjũria nĩ ũĩ no eterere. Ngĩmera nĩ egweterera tondũ no ũhete mũbango ũcio ndĩ naguo na nĩ ekũreka ũkinyanĩre. Through that argument niĩ ndatemanirio thĩ. Ngĩmahe maũndũ makwa mothe ndĩ harĩa thĩ. Rĩu ti ndĩ thuraku. Ndĩna nguo ciakwa. When I was sober, ngĩmera kĩrĩa kĩragiria honoke. Ngĩũkĩra makĩnjĩra ũrĩa ndamera. Nikaamua kupokea Yesu hapo na hapo. Wĩ gĩikaro gĩkĩ na hihi ndũĩ harĩa maica maku mathimĩirwo. Ndũĩ mũtũrĩre waku ũreketio futi kamba ũgakinya. Niĩ tiga ndahonokire ndingĩtũraga. For sure ndingĩtũraga. Njĩra ĩrĩa ndetheire njũĩ nĩyo njega yarĩ ũgwati mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tokorwo he mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ ũngĩenda kũneana mũtũrĩre wake gwĩ Kristo tondũ nĩ areka ũndũ mwerũ ũmũthĩ na nĩ ekũwambĩrĩria ona nĩ atũthũrĩte nake ahonoke. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio ũngĩenda kũjoin timu ya matu-inĩ, timu ĩtarĩ ya kũhotwo, timu ya kũrũgagio njirigo, timu ya gwakĩrio matawa nĩgetha ndume thenge mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio. Kunaye mmoja angetaka kumpokea Yesu Kristo katika maisha yake na ataona heri kwa sababu ukimpokea Yesu Kristo maisha yako yatakuja badilika kabisa. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio kwenda kũhonoka. Mwathani eke ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ wake. Anaweza. Yesu anaweza. Tukiomba na wewe ukiamini hakika anaweza. Ndona hatarĩ no nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, o toguo twainaga, what if death should overtake you? You may have no other time to get saved. This is the time, this is the day, there is no other. Don't go home tonight unsaved. Ngai amũrathime. Thaa icio ingĩ nĩtũgũkorwo na fellowship na o toguo twamenyithio nĩ mũraithe witũ. You are all invited. Tondũ East African Revival nĩ agũkĩria andũ arĩa mahonokete magĩe na hinya nĩgetha mahote gwĩtiria maũru na mbara iria irĩ mũhuro wa riũa na kũmahe confidence thĩinĩ wa mũtũrĩre atĩrĩ ona arĩa matahonokete they are also invited tondũ Kristo okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Rekei tũhoe.
Nĩ wega Mwathani, nĩ twakũgathana, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa Mwathani ithe witũ atwĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũtũhotithĩtie na nĩ ũrĩtũhotithagia Mwathani kũrũga njirigo cia mĩthemba yothe iria tũngĩakĩrwo nacio nĩ ũrĩa mũũru Jehova Ngai. Gĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Mwathani kũrĩa tũngĩkorwo tũtathiĩte wega, kũrĩa tũngĩkorwo Mwathani ithe witũ wa matu-inĩ twagĩte gũtũũria rũthingo rwa ũthingu, nayo thũ ĩkacema ĩgatũrĩkia na ĩkahota kũrehe maũru mangĩhoria matawa maitũ makaga gũikara makanĩte. Mwathani twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe, na arĩa mangĩkorwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani matamenyanĩte nawe, we wokire nĩgetha Mwathani Ngai ithe witũ ũthũkie wĩra wa mũcukani, na nĩkĩo twakũhoya Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, tha ciaku imakinyĩrĩre nĩgetha onao matuĩke a kwĩrirĩria ũhoro ũyũ wa muoyo, nĩgetha onao makona Mwathani ũthamaki wa matu-inĩ. Nĩ twakũgatha, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, namo mahinya ma mũcukani marĩa maikaraga magĩtũhinyagĩrĩria thĩ, ona maroho marĩa mokaga nĩgetha tũtuĩke depressed, nĩgetha kiugo gĩaku kĩage ũikaro thĩinĩ witũ, nĩ twamokĩrĩra na nĩ twamahotomia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩ hamwe na ithuĩ Mwathani, no tũrathime ithuothe ona tũgĩtigana na tũkĩinũka. Ndũkareke Mwathani Ngai ithe witũ kiugo gĩkĩ gĩtharwo nĩ kĩnyoni, kiugo gĩkĩ gĩtharwo nĩ ũrĩa mũũru kuma ngoro-inĩ citũ, na nĩ thĩinĩ wake Kristo Mwathani oe mũhonokia witũ twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Bwana wabariki. Amen. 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 Elder James, Ngai akũrathime, nĩ wega nĩ watũrĩithia na njĩra ya magegania. Nĩ ihinda rĩa kũruta indo iria tũreheire Ngai, nĩ ihinda rĩa iheo. Tũkũria Elder Mushe. Hallelujah. Wakati nitajikuta mbinguni kwa Baba, nitajua ya ulimwengu nimeshayaacha. Haleluya, nitasifu kufika mbinguni. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nchi nzuri, nchi safi kwa Baba yangu, na amani kuna nikusifu mtakamweza wetu. Amani, oh sana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Mbinguni kwa Baba nitafurahi. Tutakaa meza moja ya amani. Oh sana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitawaona watakatifu, wanabii wote na mitume nchio. Nitawaona, tutakula meza moja, nchi ya amani. Hosana, nitaingia kwa shangwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Neko request arĩa othe mena tithe moke, amena gĩcunjĩ gĩa 10 metĩkĩre gũka tũhoe hamwe. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nĩtwagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kuma rĩrĩa tũingĩrire na mũromo ũrĩa Mwathani nĩ ũtũtungatĩire na njĩra nene ya magegania, na nĩtũkuonete Ngai ona ũgĩtũhe kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo. Na rĩu Mwathani no tuoka mbere-inĩ yaku na indo iria ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩtwagaya imwe na twarehe cia gũtungata kĩgongona gĩaku. Twahoya wĩtĩkĩre gũciamũkĩra ona gũcitheria. Ona aya marehe gĩcunjĩ gĩa 10 rũcinĩ rwa ũmũthĩ, moka mena wĩtĩkio makiumbũraga o ta ũrĩa twĩrĩte thĩinĩ wa Malaki 3 atĩ twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa store yaku, no ũrĩtũninagĩra memenyi na nĩ ũrĩtũrathimaga, nĩ tondũ nĩ ũrĩhingũraga ndirica cia igũrũ na irathimo igatũikũrũkĩra. Rĩu Mwathani twoka na wĩtĩkio tũkĩmenyaga atĩ Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũgũtũningĩra cianangi ciothe iria ciananga indo citũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩgetha Ngai Ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩtuĩkage rĩa kũgocwo ona rĩa gũkumio. Nĩ twetega harĩ we Mwathani, ona tũkĩruta mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwĩnyihĩria, twakwambania na twagũtĩĩa, twakũhoya Ngai Ithe witũ kũrĩa indo ici ciothe ciumĩte, ũtuĩke Ngai Ithe witũ kĩrathimo rĩrĩa tũrĩthiaga kũruta mawĩra kuo, ũgatũrathimagĩra kuo Ngai, na nĩgetha tuonage cia kũruta o ihinda rĩothe rĩrĩa tuoka thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twerekereria harĩ we tũkĩmenyaga no ũgũthiĩ na mbere na gũtũtungatĩra ona gũtwĩka wega. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya rĩa wĩtĩkio twahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Na thayũ wa Ngai ũrĩa ũtagemeire kũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai na mũmwendete. Na kĩrathimo gĩa Ithe witũ kĩamũre na Roho Mũtheru kĩrotwaranaga na inyuĩ ciikaro-inĩ cianyu, bamĩrĩ cianyu, ona mawĩra-inĩ manyu kuma rĩu nginya tene ona tene. Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Niĩ ngũtongoragia njĩtagwo Eros Wairimu wa Mũrungi. Jesũ nĩ ahonokirie mwaka wa 1996 mweri 19 mweri wa 4, na akĩnjĩra njoe ikinya rĩa kũmumbũra.
ndaigathite na ngaikara na witiki wa aciari tondu ndonaga ni ahonoku koguo ndio muhonoku no Jesu ni amenyerithirie ndige gutuika kibao. Ni Bwana kutoka siku hiyo naendelea nikikiri na nikitubu kila wakati. Bwana awabariki sana, tumewapenda na muturie mwaki wa kigongona. Ngai amurathime. Tukurikia na gucokia kirikaniro ona gucokia buku na rwimbo 304 ici cia kuinira Ngai rugendo-ini ruru rwa guthie iguru. Rugendo-ini ruru rwa guthie iguru twarana na Mwathi Jesu mogwati-ini maingi ndungithie wi wiki. Twarana na Mwathi Jesu, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo ni utuku kana ni muthenya, twarana na Mwathi Jesu. Rugendo rwa guthie iguru ni ruraihu, twarana na Mwathi Jesu. Nitukahuthũka twarikia rugendo, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo ni utuku kana ni muthenya, twarana na Mwathi Jesu. Nituthondekeirwo cikaro iguru, twarana na Mwathi Jesu. Twakinya iguru nitukona Mwathani, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo ni utuku kana ni muthenya, twarana na Mwathi Jesu. Twathigia nini twambate iguru, twarana na Mwathi Jesu. Niguo tugatura tene ona tene, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo ni utuku kana ni muthenya, twarana na Mwathi Jesu. Twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesu. Wakorwo ni utuku kana ni muthenya, twarana na Mwathi Jesu.